Kurokire ndeto ya kĩeha thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩbĩrĩgwĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa mũrangĩri ũmwe kũragwo na mũnini wa mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ gũtigwo na nguraro nĩ ekinya arĩa mahithũkĩire thukuru ũyũ mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde arĩ thukuru-inĩ ũyũ, County Commissioner wa Kĩrĩnyaga Hussein Alaso augĩte kũringana na ndũmĩrĩri mamũkĩrĩte ekina ya mauma gatagatĩ kana na atandatũ na mauma na matharaita ma mabanga na mathanwa. Katika ile harakati ya kuingia kwa shule walikuwa wamesimamishwa na wale walinzi wa hapa, watchmen walijaribu kwa attempt kuzuia, lakini wakaweza kupiga mlinzi mmoja wakamuumiza vibaya, na huyo mlinzi akakimbizwa hospitali na kwa bahati mbaya akaaga kule akiwa anaelekezwa kupata matibabu. Alaso ugĩte kina ya mauma na itanya rĩa kũiya na thutha wa kũingĩra kĩhingo-inĩ methanire na mũnini wa mũrutani mũnene mathiũrũrũka wabici-inĩ ciothe magĩetha mbeca. Kuna wakora waliweza kuingia kwa hii shule na wakaweza kushika mwalimu, deputy principal na watchman, wakafungia kwa ofisi ya deputy principal wakitafuta, kulingana na vile tunaona wenda wakitafuta pesa, wakabomoa safe. Alaso ugĩte kina ya mambĩrĩirie na gũthũkia kamera cia CCTV na matiga moraga mũrangĩri ũrĩa wĩkaine ta Nzioka Kiatu na maguraria mũrutani ũyũ na macoka gwĩthara na ngari yake. Wanafunzi wako salama, uchunguzi umeanzishwa, maofisa wetu wa DCI wako hapa kwa ground, the County Security Committee, Sub-County Security Committee, the Director of Education, we are all here. We have started investigations. Na tunataka kuhakikisha kwamba tutafuata hii, tuhakikisha kwamba hawa wakora wameweza kukamatwa. Kwa saa hii tunaomba wazazi na wakazi wa sehemu wao watulivu na wapatie maofisa wetu wa usalama na DCI nafasi kuweza kuchunguza. Omwe wa arangĩri aya nĩ atarĩrio ũrĩa kina ya matigire mamoha na kũmahingira wabici-inĩ mbere ya metharĩte. Tulifamiwa usiku na wakora watu kama 6-7 hapo, na wakatoroka na gari ya Madam Deputy Principal na wakaua mmoja wetu. Mimi pahali nilikuwa ni kwa corridor ambayo iko katikati ya domoja na handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa Kĩbĩrĩgwĩndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.